gutiga we baba ano vejetereire we mwihoko wakwa ohotaneri mbara yegwo nindagutuma abai horu yakwa tikore nyumete tikore naturaga tete okera vya kwangere koya ndorete kamwe hoko onite ngoko okara yandererie na mwero yo wakwa hirageraga didi Coroneia Menenye no meremo na kogilio na yo Shituenga de akwa Yago kakoewa Afai horu yakwa Tikore nyumete Tikore naturaga A very bright morning, Roshini rwa umuthi ngakonyita ogeni thiini gutura muoyo. Niĩ njĩtagwo Pastor Ben, nyingĩrĩte ithenya-inĩ rĩa Kamau wa Karitei, na tũgũthiĩ na mbere na kũhoera ngoro ya Kamau thayũ, tũthiĩ na mbere na kũhoera ngoro ya Kamau kũiganĩra na itua rĩa Ngai, tondũ nĩ ũhoro mũritũ mũno gũcemania na gĩkuũ gĩa family maita merĩ, ũkauma mathiko makiumwo ningĩ mũgatigwo nĩ ũmwe wanyu. Nĩ ũhoro wĩna kĩeha mũno, na Kamau nĩ tũgũkũhoera Ngai nĩgetha arũgamie rũhuho rwa gĩkuũ kwanyu, na Ngai amenyerere ngoro yaku mahinda maya mũracakaya, tondũ mũthenya wa ira Kamau makiuma mathiko kũrĩa Keno Kabati, maracoka marathiĩ mathiko mangĩ kũrĩa Nyandarua, no hĩndĩ ĩrĩa mũrũ wa nyina na arĩa nyina erĩ marakoretwo makĩinũka, ngari yao ĩragaragara kũrĩa Naivasha, na mararĩkia gũtigwo nĩ mwarĩ wa nyina. Nĩ ihinda iritũ mũno Kamau, no nĩ tũgũkũhoera Ngai akũhe thayũ na he famĩlĩ yanyu thayũ, makĩria ihinda rĩrĩ mũmabataire mũno. Ngakũnyita ũgeni mũthikĩrĩria wa kameme kayũ ka mũingĩ, o tore ndakwĩra njĩtagwo Pastor Ben, ndaingĩra ithenya rĩu rĩa Kamau wa Karitei ũrĩa ũkũrehagĩra tabarĩra ĩno ya Kwigagura Kiroho, na nĩ ngwenda twambe tũcokerie Ngai ngatho nĩ tondũ wa gũtwarahũra. Nĩ twagũcokeria ngatho Mwathani, na nĩ twagũtĩĩa we Ngai witũ, we kĩhumo gĩa thayũ na gĩtonga gĩa tha, we ũtarĩ wanyihanyihĩrwo, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩ wega Ngai wa kĩgongona rũcinĩ rwa ũmũthĩ twathengerera mbere ya gĩtĩ gĩaku gĩa tha, tũgĩgũtĩĩa na gũgũcokeria ngatho Mwathani, nĩ tondũ wa kuona kwagĩrĩire Baba ũtũige muoyo nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩgocwo. Ti kwagĩrĩra gwitũ na ti gũthera gwitũ, nĩ tha ciaku itũkinyĩire Mwathani. Ũtwamũrania na nduma ya gĩkuũ Mwathani, na watuonia ũtheri ũngĩ mwerũ, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo gatũrũme ka ũthingu. Twagũthaitha Mwathani, tondũ na tũtũũria muoyo hatarĩ gĩtũmi Ngai, twagũthaitha gĩtũmi kĩu gĩkinyanĩre mĩtũrĩre-inĩ itũ. Twagũthaitha gĩtũmi kĩu Mwathani kĩonekane maica-inĩ maitũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. May we live our reason in this season. Mwathani twagũthaitha atĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũtwarane hamwe na ithuĩ. Mwathani rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũrotũiguĩra tha ũkorwo hamwe na ithuĩ, na tondũ nĩwatũtũũria muoyo, reke gĩtũmi gĩaku kĩoneke igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ. Gĩtũmi gĩaku Mwathani kĩiguĩkane, gĩtũmi gĩaku kĩrohutĩka maica-inĩ maitũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Mwathani tũtirĩ na ciugo cingiuma kanua-inĩ gaitũ tiga gũgũcokeria ngatho. Maũndũ marĩa mothe wĩkaga, maandĩko mau wao mekaga hena gĩtũmi, na gũtirĩ ũndũ ũrĩ wa kuuma na thutha. Twagũthaitha ũheane thayũ kũrĩ ngoro iria ibataire, ũheane gĩkeno kũrĩ ngoro iria gĩbataire, ũheane kũiganĩra harĩ ngoro iria ibataire rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Twathengerera moko-inĩ maku, twagũthaitha rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ĩtĩkĩra Ngai
tutherere wega-inĩ waku. Turakuria Jesu rucini rwa umuthi. Angikorwo ni tukuona thina Mwathani twaguthaitha tuone thina twi moko-ini maku. Angikorwo Mwathani hari undu mwega gutukora twaguthaitha rucini rwa umuthi tukiarahuka Mwathani undu ucio rotukora moko-ini maku. Twahoya Mwathani kurekerwo niwe. Twahoya kuiguirwo tha niwe Mwathani rucini rwa umuthi. Ni twahoya gutherio ni thakame yaku Mwathani. Wi watha nyingi Mwathani ndugatunine ono tuiguira tha. Andu aria Mwathani withurire gutigia mahinda maya turi aria wombire ni undu wa muthenya waku wa gutigia twaguthaitha
rucini rwa umuthi baba witikire gututua matigari maku mena thayo na gikeno nitwaguthaitha rucini rwa umuthi mwathani muthikiririo uyu wa kameme akiumagara ungi ni hindi arehariria ungi ni aumagarire mwathani uretikira kumugia mbere angikorwo ni agutherera mwathani reke atherere mwena waku angikorwo ni akuona wega reke awone moko-ini maku ndaguthaitha mwathani ungiona ugwati kana uru mandiko marauga we ni uhithaga mundu hitha andu aya itikira gukuneka andu aya mwathani kumeherania na uru thiini wa ritwa ria Jesu ni kuri mwathani makwirireirie nigetha miri yawe cokererie ndaguthaitha Ngai uromaiguira tha no mahonie we ni watha nyingi ndugatunine we wi watha nyingi mwathani riganirwo Ngai no kenio ni ithuĩ turakuhe mwathani korwo twatherera ke tutherere thaini ciaku tha ciaku rucini rwa umuthi ni irikitie gutherera na igakinya gutherera twaguthaitha mwathani tha icio itukinyirire wega ucio mwathani utukinyirire miruri yario wa Ngai ikiarahuka rucini rwa umuthi twaguthaitha yuke tukuire wega waku no tugi miruri yario ikiarahuka rucini rwa umuthi yuke tukuire wega ndaguthaitha mwathani mundu uyu arahuka ndoe uria mukiria kimuoheirie mbere ndoe wega uria muoheirie mbere ona kana uru agikorwo kuri wega mwathani mutware njira-ini yake ya gutheremera agikorwo kuri uru ndaguthaitha mwathani urotuhitha wi watha nyingi muno mwathani ndaguthaitha tuiguire tha no tuonekanire wi watha nyingi muno mwathani ndaguthaitha tuonie kuria tuguthie tutingihota gwitongoria mwathani tutingihota guthie utari hamwe na ithui na rikorwo wetikira gututongoria rucini rwa umuthi na rikorwo makinya maitu na maguru maitu mamurikirwo niwe mwathani na rikorwo meciria maitu merekererio na kuri we Ngai nigetha weria mundu wa gwiciria ati ni tuwi gwitongoria ati ni tuwi gwitwara mwathani wi watha nyingi tuiguire tha twaguthaitha babetikira guthie na ithui tutiwe gwitongoria tutiwe kuona mwathani tikirutaniria gwitu gutumaga tuone ona kana Ngai tunyite no ni tha ciaku itikira tha icio itherere hamwe na ithui rucini rwa umuthi twahoya witikira rucini rwa umuthi Ngai tukuone itikira mwathani tumagara mundu wothe agicoka hwaini acoke na kindu itikira mwathani kuhe andu thayo nigetha mwathani mundu wothe okwirireirie akuone twaguthaitha rucini rwa umuthi mwathani witikire tha ciaku itherere maica-ini maitu tutari tha ciaku mwathani gutiri wega tungiona tutari thayo waku tutiri wega tungiona mwathani tutaiguirirwo tha ni wega utongorio niwe gutiri kindu kiega tungiona mwathani kuri marathikiriria tabarira ino Ngai makomete itare-ini ciao cia thibitari rora murimu ni umaiyire thayo ugatonya makumbi mao magikeno Ngai no kai ugacokia kieha ndaguthaitha arahura andu acio mwathani we ni uwi kurigita we ni uwi kuhonia na guturia mwathani andu aya marathikiriria na ni matete mwihoko mwathani urotikira kumahonia urotikira Ngai kumarora na ritho ria tho marahure mwathani tondu gitandatirio igai riao thiini wa ritwa ria Jesu kuri angi mwathani miri yawe hinyiririkite ona kuri mwathani aria ngoro ciao cinamite makwireirwo ni andu ao ndaguthaitha inamura ngoro icio Ngai ona aria marehariria nigetha makahurukie endwa ao rucini rwa umuthi ndaguthaitha mwathani uromahe thayo gikeno giaku nikio kibatarainie nigetha mundu eturire na thayo andu acio Ngai itikira makuone nonekwe utanirie mbone andu ake maroka na magakuona marathi marina rikino nikava utie
ishuri yaku ukira ohetokeo myaka mingi kuhetoka yakeha ona ishuko nengo kuona nikapa habe muteigoro wahudio nikonyihero wakwa nedoe neokontera ando wake naiwe ningegweta makauga nideanina makauga nokwaihidhainini danoga atenegukira waiguie batimayo onange nidowende okuiwa ohiku olemaya maitho makwa negetha nendeke igwete era muraikarege autuge maene kuone kwedatu uge ukiukemwe toweke fareni bitware kuhito kera metoda yaku onara kamewe waitiro waredo ora mehemakwa negeda moyo ndwekewo ningokona nikafa habe muteigoro wahudio nikonyihero wakwa nedoe neokontera ningokona nikafa habe muteigoro wahudio nikonyihero wakwa nedoe neokontera Uguo niguo twaguthaitha Mwathani, itikira tukuona rucini rwa umuthi, itikira tucemanie nawe Mwathani, itikira moko maitu Ngai makorwo me marathime, matu maitu makorwo me marathime ma kuigua wagiriru, maitho maitu makorwo me marathime ma kuona ugaciru, maguru maitu matutware wega-ini. Uguo niguo turaguthaitha Mwathani wa muoyo rucini rwa umuthi, itikira Ngai gutweherania na ugwati, ruo na thina, ona kunyaririka rucini rwa umuthi. Haria tubataire gukinyio niwe Mwathani, turahoya rucini rwa umuthi utukinyie thiini wa ritwa ria Jesu. Na tondu Mwathani watuigeire thi mihango na nikuo waturehire, twaguthaitha mihango-ini itu ya o muthenya, itikira baba tugacire thiini wa ritwa ria Jesu. Mihango-ini itu ya o muthenya, itikira Mwathani gutuonekanira thiini wa ritwa ria Jesu. Uguo niguo turaguthaitha rucini rwa umuthi utuiguire tha. Ni kuri a Kenya itu Mwathani, aria matuthikagiriria mari mabururi ma nanja Mwathani, kuri onao Ngai mathiite kwarahuka Ngai nigetha magethe, na kuri Mwathani marakoma thutha wa minoga, ndaguthaitha ona Kenya acio Mwathani umamenyagirire riria ugatucokeria ciana icio citu ithayo, no twagutira tugagucokagiria ngatho. Ni twamakaniria ikuo ciana kuu thiini wa ritwa ria Jesu, ni tukwenda kumakumira mirimo ya na kuu Mwathani thiini wa ritwa ria Jesu. Gutiri ukarehwo guku Mwathani nigetha tuke tucakae, no ni mari ukaga me muoyo magatucokerera, tukona na Mwathani na tukageithania, ona tukaranagiria tondu ni kwagiriire. Moko-ini maku ni kuri thayo, niguo Daudi aigire. Moko-ini maku noho Daudi athurire kugwa Mwathani hindi wamuririe, kana kwenda umuhone no hiyo rwa njora kana ng'aragu. Akwirire Mwathani kungihoteka reke ngwe moko-ini maku rucini rwa umuthi, tondu moko maku ni mari tha, reke tugweho Mwathani. Twanageria kugwa moko-ini ma andu aitu makaremwo, tukigwa moko-ini ma aria twendaine makiremwo Mwathani, tukigwa moko-ini ma atwandiki makiremwo Mwathani, no moko-ini maku ni
nĩ marĩtha na nĩho mũndũ aiganagĩra. Ndagũthaitha Mwathani tũgũithie moko-inĩ maku rũcinĩ rwa ũmũthĩ Mwathani, tondũ tũrĩ athũkũmi Ngai, ndũkareke tũinũke moko matheri rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ĩtĩkĩra tũinũke na kĩndũ. In Jesus name we pray. Maitho njerire ĩreragĩra rũkũ-inĩ, ĩreragĩra rũkũ-inĩ kaya kũigana. Haha tũrĩ tiho tũrĩ nĩ tũrũmĩte, Ngai arĩ muoyo ithuĩ no tũgũtomora. Mũthũkũmĩtani ndũkareke inũke moko matheri, mũthũkũmĩtani ndũkareke inũke ahũtie. Mbere rĩothe ndĩrĩthiaga gwethera twana, ndahoya ndũkareke nyinũke moko matheri, ndahoya ndũkareke nyinũke moko matheri. Ĩrĩaga na ngugi ona kwĩ ũgwati, tũtikorwo nĩ hinya Ngai witũ mbere. Ona twĩtwa Isiraeli tworagwo mauke, matiagire gũtherema ona kwĩ ũgwati. Mũthũkũmĩtani ndũkareke inũke moko matheri, mũthũkũmĩtani ndũkareke inũke ahũtie. Mbere rĩothe ndĩrĩthiaga gwethera twana, ndahoya ndũkareke nyinũke moko matheri, ndahoya ndũkareke nyinũke moko matheri. Ĩtĩkĩra mũthũkũmi akenerere, mũhe mbura ya kĩmera ona umithio, mũhe mbegũ ya mũgoma ĩrĩa ciaranaga, nĩgetha handa mbegũ cigaciarana. Mũthũkũmĩtani ndũkareke inũke moko matheri, mũthũkũmĩtani ndũkareke inũke ahũtie. Mbere rĩothe ndĩrĩthiaga gwethera twana, ndahoya ndũkareke nyinũke moko matheri, ndahoya ndũkareke nyinũke moko matheri. Ndũkareke tũconoke mbere ya ciana, ndũkareke tũconoke mbere ya bamĩrĩ, tukĩra ndũrũ irĩkanĩro itahingaga, tondũ wa wagi na kũhinyĩrĩrĩka mawĩra-inĩ. Mũthũkũmĩtani ndũkareke inũke moko matheri, mũthũkũmĩtani ndũkareke inũke ahũtie. Mbere rĩothe ndĩrĩthiaga gwethera twana, ndahoya ndũkareke nyinũke moko matheri, ndahoya ndũkareke nyinũke moko matheri. Ũkĩmwatha rute wĩra wa mĩnoga, nĩtwĩrĩirie kũruta wĩra nĩguo tũrĩe, tũnyue na twĩhumbe nawe tũre ũgocagwo. Mũthũkũmĩtani ndũkareke inũke moko matheri, mũthũkũmĩtani ndũkareke inũke ahũtie. Mbere rĩothe ndĩrĩthiaga gwethera twana, ndahoya ndũkareke nyinũke moko matheri, ndahoya ndũkareke nyinũke moko matheri. O Yesu nĩrĩo ihoya rĩakwa rũcinĩ rwa ũmũthĩ, we mũthikĩrĩria wa Kameme FM, warĩkia kwarahũka ngehoka rĩu ningĩ wĩ thayũ, na nĩtwarĩkia kũhoya Mwathani nĩgetha tũthondekere mũthenya. Rĩu nani ndĩrakũhoera ndũkainũke moko matheri wona warĩkia kwarahũka rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na tondũ Ngai nĩwe wĩ mũthũkũmi. Maitho njerire ĩreragĩra rũkũ-inĩ, ĩreragĩra rũkũ-inĩ kaya kũigana. Haha tũrĩ tiho tũrĩ nĩ tũrũmĩte, Ngai arĩ muoyo ithuĩ no tũgũtomora. Mũthũkũmĩtani ndũkareke inũke moko matheri, mũthũkũmĩtani ndũkareke inũke ahũtie. Mbere rĩothe ndĩrĩthiaga gwethera twana, ndahoya ndũkareke
rĩrĩa ndakuhoera rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai ndakareke hwaĩ-inĩ ciana ciaku ikurore ikunyarare nĩ tondũ mwana oĩ mũciari aumagara niwe ũkaga na kĩndũ na mwana oĩ mũciari ainũka hwaĩ-inĩ mwana oĩ my mother is my genius, my father is my genius, na oĩ rĩrĩa ũrĩinũka no arĩkenerũka. Ũguo nĩguo ndakuhoera rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Thank you so much arĩa maragĩthiĩ na mbere na kũnjĩra nĩ marĩkĩtie kwarahũka na nĩ kwigagũra tũregagũra kĩroho mĩtambo-inĩ ya Kameme FM. Njĩtagwo Pastor Ben na ngũrire nyingĩrĩte ithenya rĩa Kamau wa Karitĩ na tũthiĩ na mbere na kũhoera ngoro yake. Ti ũndũ mũhũthũ mũno gũte mwana kana gũtigwo nĩ ũrĩa mũrendaine. Your sister akoragwo arĩ mũndũ kwĩ mũno na mũndũ na nĩ njũĩ ngoro ya Kamau hihi nĩ ĩrabatara hinya mũingĩ mũno. Tũthiĩ na mbere na kũmũhoera arĩa othe maramũhoera thayũ. Pastor Eunice, may God bless you. We kũrĩa House of Hope Kayole ukauga welcome Pastor Ben, we are praying for our brother Kamau Karitĩ. Muthuri wa kanitha kũrĩa gwitũ ya IPCA Gatundu Cathedral na muini witũ gwĩtwo Njoroge James arauga good morning, turahoera Kamau thayũ na gĩkeno kĩu nĩkĩo twamuhoera. Njoroge wa Trocadero kuma na kũrĩa Eldoret akauga turahoya thayũ, Ngai ahorerie ngoro cia arĩa othe makĩrĩ na kĩeha. Mũndũ gwĩtwo Njoroge Junior Photos wĩ kũrĩa Elbagon geithĩka mũno arauga na ithuĩ nĩtwarahũkĩte na famĩlĩ ya Karitĩ ĩkĩgĩe thayũ kũrĩa Elbagon. Ũngeithĩrie Bishop Kamũrĩ Moya wa kũrĩa Talent Revival Church kũrĩa Elbagon, mũgeithie mũno mĩtambo-inĩ ya Kameme FM. Ũmwĩre we salute him. Arĩa maratwandĩkĩra kũgerera 20014 ĩyo nĩ SMS line ya Kameme FM. Pastor Ben geithĩkana ũngeithĩrie John Gary Philip, ũyũ nĩ Kennedy Ngiri kũrĩa Kĩrũgũya na akauga ndĩmũgeithĩrie Nyaga wa Donax Surveys kũrĩa gũgwĩtwo Kĩrũgũya ageithĩke mũno. Elda Njiriri wa PCA Macedonia Gilgil akauga rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo rũcinĩ na nĩ nyendete kũgweta rĩtwa rĩa Ngai hĩndĩ ĩrĩa ngwarahũka rũcinĩ. Nyaga wa Donax Surveys nĩ ndona nawe nĩ warahũkĩte wĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Kĩrũgũya. Mwaũra wa Upendo PCA ngona nawe nĩ warahũkĩte kuma kũrĩa Gwaitũ na Ikuru. Tafadhali ngeithanĩria kũrĩa Gwaitũ na Ikuru, geithie mũnge wa People Daily, ugeithie mũnyĩrĩ wa Barire Mr John Kagima na nyina wa Ngarĩ wake me kũrĩa ACK kĩa Mũnyaki nao matũgeithanĩrie kũu. Facebook witũ, thank you Pastor Ben for praying for us. Ithuĩ tũkoragwo Middle East. May God bless you my people. Nĩ mũĩ Pastor Ben nĩ amwendete mũno. Good morning na tũrahoera ũhonio wa ngoro ya Karitĩ. Samuel Gĩkonyo nĩ aratũthikĩrĩria kũrĩa mwena wa Facebook. Christine Githome akauga thank you for the good prayers. Shidel Furugo nake nĩ aratũthikĩrĩria. Peter El Shaddai akauga sana kuma Dubai. Miliam wa Bushi kũrĩa Norway arauga Norway tuned na nĩtũraigua twarathimwo mũno nĩ kũhoerwo twĩ nja ya bũrũri wa Kenya. wa Nyandarua Mũturi Juma nake akauga nĩ ndĩraigua ngĩrathimwo rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Acio nĩ arĩa marahũkĩte na marerorera kũgerera Kameme FM official fan page. Gladys Kimani kuma Kiambu Road akauga niko tuned. Lucy Nyakĩo Kimani, Ngai aromereria family ya Karitĩ na he ngoro yake hinya. Mũndũ gwĩtwo Beatrice Ward kuma Dubai, I'm tuned. Kuma Seattle Washington niĩ njĩtagwo Pauline Ngũgĩ akauga good day to my dear Kenyans, arĩa me bũrũri wa Kenya na arĩa me mabũrũri ma nanja. Good morning Pastor Ben, njĩtagwo Gladys Kim, ndageithĩka mũno, asante sana. Jakini mo in Jesus name how we pray, tutikainũke moko matheri. Paulo Greatness good morning my brother Paulo Greatness akauga good morning Pastor Ben, njarahũrĩra aciari na mũtumia wakwa me mwena wa Gatundu. Nĩ njũĩ nĩ maigua ũguo na tondũ nĩ Kwigagũra Kiroho nĩ njũĩ nĩ mekwarahũka nĩgetha andũ acio megwĩtwo aciari a Paulo Greatness na mũtumia wake makĩarahũke. Moya kuohora Ewa Kiwe akauga niko tuned. Joia wa Njoroge Solai akauga niko tuned. Ng'ang'a Gĩkonyo John, morning from Doha, Qatar. Pastor Ben, God bless you. Asante sana. Watata Cowboy akawa heartfelt condolences to Karitĩ's family na Mungu awape nguvu. Arauga de tuned kuma Mũkũrwa-inĩ Nyĩrĩ, mimi iko hapa. Sophie Burunje, good morning Pastor Ben, I'm tuned. Asante sana. Arĩa othe maratũthikĩrĩria me gũkũ na arĩa maratũthikĩrĩria me bũrũri wa nanja. Welcome, this is Kwigagũra Kiroho. Reke ngũmenyithie ndeto ĩno tondũ nĩ ndeto njega. Ĩno nĩ ndeto ya bata mũno kũrĩ we ũkoragwo na thimũ, nĩ wagĩte mwago ihinda inene
we ukoragwo na thimu ni wagite muri ihinda inene we ukoragwo na thimu ndwirega gukenererũka muno no ni uri thimu ya bata ndĩrenda gũkwĩra ũhoro wa K24 Plus app. K24 Plus app thimũ-inĩ yaku rĩu ũngĩingĩra harĩa Google Market kana harĩa ũgũraga app ciaku, arĩa makoragwo na iPhone, arĩa makoragwo na Android, ũngĩingĩra harĩa ũgũraga app ya thimũ yaku, ũingĩre harĩa nĩ ũkũhota kwĩgũrĩra app ĩno ya K24 Plus. Ĩno no app ĩrakũhe mweke wa gũkorwo ũkĩrorera thenema iria wendete, wa gũkorwo ũkĩrorera mohoro tondũ TV nĩ free, harĩa thĩinĩ radio ciaku ciothe cia Media Max ũracirikĩrĩria harĩa kuma Kameme FM, ceceni ĩrĩa gĩtongoretie gĩtarũ gĩkĩ gitu na makĩria radio ciaragia rũthiomi rwa andũ kĩũmbe gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Radio ĩrĩa namba 3 ũthikĩrĩrio nationally. Ũngĩenda kũmĩthikĩrĩria ũrathiĩ harĩa K24 Plus ũkagucia harĩa Google Market. Wona wagucia K24 Plus app nĩ ũkũhota kwĩrorera thenema iria wendete na makĩria iria njerũ na itekinyĩte mĩtambo-inĩ ya wĩroragĩra thenema ciĩ thĩinĩ wa K24 Plus. We ũrĩrĩagĩra kĩrĩa ũrona, no kĩrĩa kĩngĩ gĩothe kĩrĩ thĩinĩ wa Google K24 Plus app gĩkĩ ũrerorera bure thenema, mohoro, nyĩmbo, comedy, movie, mahunjio ciothe ikomete thĩinĩ wa K24 app kana K24 Plus app. Wona wamĩgucia ũcoke ulogin, wewe unaingia kwa raha. Karibu sana, ino ni Kwigagura Kiroho, njĩtagwo Pastor Ben. Rekei tucokerie Mwathani ngatho. Shokia ngatho nĩ marĩa ũnjekeire, nĩndoka kuga nĩ wega, nĩndoka kuga nĩ wega, nĩndoka gũcokia ngatho nĩ marĩa ũnjekeire, nĩndoka kuga nĩ wega. Ciana ciakwa tũkwĩre baba nĩ wega, nĩndoka kuga nĩ wega, nĩndoka gũcokia ngatho nĩ marĩa ũnjekeire, nĩndoka kuga nĩ wega, nĩndoka kuga nĩ wega, nĩndoka gũcokia ngatho ujekeire, nĩndoka kuga nĩ wega.
tuka kwira mwathani ni wega rucini rwa umuthi ti tondu wa kindu kingi ni tondu wa Ngai gutuiguira tha na Ngai ucio agatuma twarahuke. Thengiu muno andu aria marathi na mbere na kwarahuka kiroho, aria angi marathi na mbere na kwendithiria Kamau wa Kariti thayu oro hamwe na gikeno tabarĩra-inĩ ĩno ya Kwigagura Kiroho. Amwe andu aria me mitambo-inĩ mwaura wa upendo arauga asante sana ni tondu wa gukimaririkana. Andu aria ingi na me bũrũri wa nanja marauga thank you Pastor Ben ni tondu wa guturirikana. Andu acio othe aria othe marathi na mbere na gututhikiriria, you don't know how happy we are when ria turamuona andu aitu aria me mabũrũri ma nanja. Mutiu ria tuiguaga wega rira tuona mwina thayu, rira mwina gikeno mutimenyaga ria tuiguaga twina gikeno hindi ria mugutwira ni turamuthikiriria tugacokeria Ngai ngatho nyingi muno rucini rwa umuthi. Ngoro citu ni ikenete muno ni tondu wa tha cia Ngai rucini rwa umuthi na wega wake uria Ngai akiigiriire moko-ini maitu oro hamwe meciria-ini maitu na kuhoyanira ni kindu kia bata muno rucini rwa umuthi. Tuthie na mbere na kuhoera ngoro cia andu aria ciuritwo ni hinya. Ino ni hinda kana uyu ni mwaka wa gwikira na hinya. Luciano Kagesha Luciano Kagesha, how are you? Akauga nituramuthikiriria muno. Giciri Kamura nake akauga nituramuthikiriria muno and we are being blessed rucini rwa umuthi. Good morning Pastor Ben, pass my sincere condolences to Minister Kamau PK de Bangkok na de tuned. Oya tagwo Josephine akauga Bangkok na tuned. Wa Muiduri, how are you? Kwero atia kuria Muranga wa Muiduri ni hira muno wa Muiduri ndikwiriga ngehoka wi thayu na urathi na mbere na guthikiriria kameme kayu ka muingi aria marahukite mweno uyu ngi wa kindu gigwitwo 20014. Hello morning Pastor Ben, thank you for standing in for PK. We pray for peace and comfort. Tabitha kuma Nairobi Primary School, thank you muno kono warahukite. Dr. Hook coach wa Kameme FC we mwega akauga thogotome tuned akauga ndimugeithirie Godfrey Kamato Karungari wa Gitugi Ward Mathioya na ndimugeithirie Mugo wa Bidan. Hi Pastor Ben, jitagwo Gigi wa Moroline ni shatukana ni noegi Moroline Ngai amahe hinya na hinya muingi na mahe nyongi mweru kuri family ya Karite yacio ni aria maragethi na mbere gututhikiriria kugerera 20014 rucini rwa umuthi. Ngai ni ahenete ihinda riega ande me twarikia kuruga ithaa riri tuko tukigana na kigo gitu kia muthenya wa umuthi. Na muthenya wa umuthi Pastor Ben ni ahaririirie kana Ngai ni akirite kigo gia bata muno thiini wake. Ne turarikirie mweri wa Januari na turauma mweri uria tukoragwo andu ingi magiciria niguo mweri wa gukorwo mundu akirutaniria na mweri uria andu maugaga niguo thina uria gukana kung'ang'ana. And now ni turathi gukinya mweri ni ungi kana toigira mweri wa eri. What I know is that February is a very sweet month tondu niguo mweri wa wendo, niguo mweri wa kuririkana na wega, niguo mweri uria andu maguranagira mahwa, niguo mweri uria andu maguranagira nguo na magekira nguo ihana-ine. It is a very sweet month but a short one. Koragwo uri mweri umwe mukuhi muno. Na are we ready to handle God's blessings this year? Nitwihariirie gukorwo tukinyita kana tukihimbiria kana tukihota ku accommodate. Ni twi tayari kugucia kirathimo kia Ngai tondu Ngai ni ahariirie guturathima mwaka uyu. Ngai ena bata muno na gutuiguira tha mwaka uyu. Are we ready kwamukira kunyita kuhimbiria irathimo iria Ngai arenda gutunengereria? And for us to be able to do that, nigetha tuhote gukorwo tugika uguo, Ngai ni arabatara andu mekuhota kuhandu kirathimo kia Ngai na njira nene. Mwaka uyu andu Ngai ni arabatara andu mekuhota gukua irathimo ciake na njira imwe ndungu muno. But how will we handle the blessings of God? Ngai ni emane guturathimai. Ngai angigiturathimai acoke we mwene one aturathimari. Ni twekora haria twari ho hakumutetia. Ni twekora haria twari ho hakumwira Mwathani ndugiturore ringi. Ni tukore ni twacoka ningi haria twiraga Mwathani kayo ndiganirwo ko tanyendete kai Mwathani utajiciragia. Are we really going to handle the blessings of God well? Ni tukota gucimenyerera irathimo ici cia Ngai tondu Ngai ana he andu irathimo magaitanga. Ngai ana he andu irathimo magaciagira kiene.
Ngai akaremano na andu acio. Are we ready to handle God's blessings? Are we ready guciamukira na gucinyita? The only way we can do that, uri ungituma tuhota gwika uguo, uri ungihota gutuma maundu maya mothe magacire, we must grow. Umuthi kiugo kiria tuko tukigana kuma thaa 11 tukwaria horo wa gukura. We have to grow. Growth niwe determine capacity ya kirathimo kiria mundu angihota gukua. Are we really growing? Ni turakura? Weka mathabu maku ri ni urakura? No korwo kinyitie miaka 50 no durakura. Mwaka uyu we need to grow. We need to blossom. Mwaka uyu ni turabatarania kugimara. Ni turabatara kuneneha. Ke uthire kiugo kiu. Ni turabatara kuneneha. Mwaka uyu Ngai ni arenda maundu maria mothe marikagwo ni moko maitu makinyanagire. Are we ready to grow? Ni turakura? Are we really experiencing growth in our lives? Ni turakura? Ni turacenjia? Maguru maitu ri ni maratwerekeria ugimaini? Are we growing? Are we ready to grow? Tondu riu kwamukira kirathimo kia Ngai ni kirabatara andu agima. Andu maramenya niki mareka. Ngai ni arenda kunengereria andu irathimo, andu mangihota gucimenyerera. Reke ngwe muhano. Bebe hindi iria nini ndikoragwo netwo kindu kingi. Bebe hindi iria nini hatiri kindu kingi ikoragwo nakio. No the more bebe ithiaga igikuraga kana mubebe ucio uthiaga ukiraihaga, the more mubebe ucio uthiaga ukinenehaga, niguo mubebe ucio uneyagiririo kindu ta cob, ukanengerwo mucakwe, na mucakwe ucio kanjia gwikira, na mucakwe ucio kanjia kugia kindu, mucakwe ucio kanjia kugia bebe, ikanengerwo hinya wa gukua uritu wa mucakwe ucio, ikanengerwo uritu wa gukua kiria ona kuri bebe ingi ne yago igiri. Wakoraga bebe ikurite igiri, ingi ciumite 3, ingi ciumite 4, ikanengerwo ability ya kuhandle na gukua bebe ria. Are we growing? Ngai ni arenda andu mena growth. Ngai ni arenda andu mena uhoti. Ngai ni arenda andu mena capacity ya gukua kiria aramanengereria. Are we ready to handle what God is placing on our hands? Kana Ngai ekurora one andu aya ari hatiri change magiaga ona riria ndamaiguira tha, hatiri change my experience aga ona riria ndamanengereria kiria ndirabataire kumanengereria. Ni turakura? Are we really growing? Ni turonia Ngai ni tukwata gukua irathimo? Are we ready to grow for us to touch things? Everything you put your hand go walk. Your name go open doors. You self go be a boss. Amen. Amen. Everything you put your hand go walk. Your name go open doors. You self go be a boss. Amen. Amen. Every hustler getting paid. Where the hustle go come to pay. Your own in no go take. Amen. If you don't find work, do your own. God self go do his own. And flesh go cover bone. Amen. Amen. If you believe it, say amen. If you believe it, say amen. If you believe it, say amen. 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 Everything you put your hand go walk. Your name go open doors. You self go be a boss. Amen. Amen. Everything you put your hand go walk. Your name go open doors. You self go be a boss. Amen. Amen. Sister, where one man receives until where they fight begin. One day you go born twins. Amen. Amen.
put your hand, go walk. Your name go open doors. You self go be a boss. Amen. Amen. Strangers go favor you. Great men go honor you. Amen. Amen. One day you go sign the check. Oh. You self go drive that Benz. Oh. This life go still make sense. Oh. Amen. Your children go make you proud. Oh. Bad people no go pull you down. Oh. One day you go run this town. Oh. Amen. Amen. You self go spray me money. Baby go call you honey. You self go host the party. Amen. Amen. Don't go to go be a friend. To the law go be a friend. To the God go. Everything you touch gonna be well. Everything you touch. You gonna be a boss. You gonna become big. You person listening to Pastor Ben. You gonna become something bigger. We wanna go to the Mwakoyo. We have to give and to bear and to be great. Mwakoyo no ginya tutuike andu anene uria Ngai areriria. Ngai uria Ngai arenda tuhane. Uguo no ginya tuhane Mwakoyo. Everything you touch gonna work well. Everything you touch gonna become big. Nigio ndia kwira maundu maria Ngai ehokagira andu anene na wandu acio no ginya makorwo me tayari gukura. Andu aria Ngai ehokagira maundu manene no ginya makorwo me tayari kuigua. Andu aria Ngai ekagira maundu manene no ginya andu acio makorwo me tayari gukorwo maki experience ge change kiho. Andu acio no ginya makorwo me tayari gutwarana na Ngai growth ine iyo. Andu Ngai nikio toinaga rwimbo twiritwe ciana kura kura iaria baba tamwe maiga me muoyo mako nyumba ya kiroho. Undu ucio twainaga ri wa growth gukura kugimara gwika maundu manene gukorwo ati ithui no tuhote kunyita kirathimo gitarakuraga. Ngai ri andu ingi tutetagia Ngai tutekurikana atiriri Ngai ni kuona onaga. Ngai ni kurora aroraga akona atiriri mundu ngumunengereria kirathimo kimumanie. Nitakugura ngari utoi gutwarithia ucoke ururumia na wingire na wicirie riu we wicaba ino igukumania ona hikirathimo ona ngirura andu thimu mere ni ndarathimo na ngari ucoke umitwarithie utoi gutwara no igukumania no gwika kiundu tondu ndui na nduhotanite na ngari iria maundu maya ari ni growth, maturity. Have we matured to handle well God's blessings? Ni tugimarite wega gukorwo tukiamukira irathimo cia Ngai. Nĩ kũrĩ app cia nyĩmbo, nĩ kũrĩ app cia movies, nĩ kũrĩ app cia mohoro na nĩ kũrĩ app cia kuona video. Tharia ciothe, tharia nĩgetha thimũ yaku ĩgĩe na space ya app ĩmwe tu. App ĩyo nĩ K24 Plus app. K24 Plus app no ũmĩamũkĩre kuma Google Play Store ya thimũ yaku kana App Store, na K24 Plus app ĩna kĩrĩa gĩothe ũrabatara kuma nyĩmbo, movie, series, documentary, tabarĩra cia ciana, mohoro nginya radio live thĩinĩ wa K24 Plus. Na nĩũĩ atĩa wega ũmwe wa K24 Plus app nĩ atĩ ndũrĩhagio, ũrĩhagĩra tu okĩrĩa ũrenda kwĩrorera na gũtirĩ marĩhi mahithĩtwo. Ndũkĩmĩ download ũmũthĩ wambie gwĩkenera ũrĩ o harĩa ũrĩ. Yes, good morning. Guku ni gwa Kameme FM kayuka mwigi. Session ya kunambari 1, session ya kimerera tafarira ni Kwigagura Kiroho. Jitagwo Pastor Ben nyingirite ithenya-ini ria our brother twendete muno Kamau wa Karitei uria turathi na mbere na kuhoera family yao thayu hamwe na aria angi matigitwo ni endwa oni ndiramenya umuthi ndarikia tafarira ici thaa 4 ni gukorwo ngithie kuria engineer kuria Nyandarua County
ni amuheka mwana turatũire tũteithagia tatabarĩra ya Kiengei live na kamwana kau getagwo Victor nĩ karĩkĩtie gwĩtwo nĩ mwathani. Victor arĩ mũrutwo wa cukuru wa Tulasha kĩrathi gĩa form 3 na Victor arahũranĩra na mũrimũ wa cancer nginyagia ihinda rĩrĩa ararĩkirie gwĩtwo egũkorwo akĩhurũkio ũmũthĩ kũrĩa kwao engineer mũthenya wa rũciũ naguo ngakorwo ngĩhurũkia my lovely aunt wĩtagwo Lydia Wangari wa Njenga kũrĩa Gilgil Kikope. Ũcio nĩwe wagĩtũrerire hĩndĩ ĩrĩa twagĩkorwo tũgĩtigwo nĩ maitũ witũ na akĩhurũkĩtio kũu ciana ciake Wambui wa Ndume kana Wambui wa Bakliza. Mũgĩe na thayũ na mũgĩe na kũmĩrĩria hamwe na mũrata wakwa wĩtagwo engineer Mbũgua. Engineer Mbũgua niwe mũnene wa Kera gũkũ Kiambu nĩ arĩkĩtie gũtigwo nĩ mamu wao. Engineer Mbũgua ikara kũrĩa Sigona na mamu wao agakorwo akĩhurũkio mũthenya wa Tuesday o kũu mwena wa engineer Turaga Farm. Engineer nawe Ngai aromũhe kũmĩrĩria, Ngai aromũhe thayũ mahinda-inĩ maya mũtigĩtwo nĩ mami wanyu hamwe na arata akwa othe na andũ a itũra rĩrĩa matigĩtwo nĩ andũ ao tũtikũĩ na rĩtwa no nĩ mũtigĩtwo nĩ mwendwa wanyu kuma tabarĩra-inĩ ĩno ya Kwigagura Kiroho mwamũkĩre pole citũ. Inyuĩ mũreharĩria nĩgetha mũthiĩ mũkahurũkio ũmwe wanyu ona inyuĩ mũgĩe thayũ na mũgĩe na kũmĩrĩria. Ũkĩũmĩrĩrio nĩ mũndũ wanomĩrĩrio nĩ wĩiguaga ũndũ ũcio nĩ ũkinyanĩire. Ngai aromũhe thayũ, Ngai aromũhe gĩkeno, Ngai arotũma ngoro cianyu imenye atĩrĩrĩ ona kwĩna kĩeha maandĩko marauga thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana niĩ nĩ ngoka rĩngĩ ndĩ Ngai na nĩ ngamũigua na nĩ ngamũkora. Welcome and good morning. Nĩ ciĩhanda thaa 11 cia rũcinĩ. Ciana ciaku twathengera gĩtĩ-inĩ gĩaku amu nĩ wona nĩ wega twarahũke na mĩhũmũ nĩ twagũcokeria ngatho na twahoya ihoya rĩrĩ reke tumĩrĩre ũrĩa tuohetio nĩ ũũru wende tumĩrĩre ihumo-inĩ cia irathimo ciaku amu nĩ wona nĩ wega twarahũke na mĩhũmũ Ngai tũma twagĩrĩrwo nĩ mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Kĩgano kĩa bata ta mũndũ gũkiumĩrĩra ihumo-inĩ cia irathimo ũguo gakũrĩrĩria githĩtota gũtũngana na ũtheri hĩndĩ ya nduma kana mũndũ akundĩtio maĩ arĩ na nyota nene ndũkareke tumĩrĩre ũrĩa tuohetio nĩ ũũru ĩndĩ tumĩrĩre ihumo-inĩ cia irathimo ciaku amu nĩ wona nĩ wega twarahũke na mĩhũmũ Ngai tũma twagĩrĩrwo nĩ mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Kĩrathimo gĩtũraga kĩmumaga thutha nĩkĩo maremirwo kwendia kĩrathimo kĩa Jusufu rũciũ mũndũ mũrathime ikoragwo irĩ twarahũke na mĩhũmũ Ngai tũma twagĩrĩrwo nĩ mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Reke tumĩrĩre ũrĩa tuohetio nĩ ũũru wende tumĩrĩre ihumo-inĩ cia irathimo ciaku amu nĩ wona nĩ wega twarahũke na mĩhũmũ Ngai tũma twagĩrĩrwo nĩ mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Wow, etagwo Samikei marĩ na Karo Wanjirũ mũthenya wa ũmũthĩ twahoya Ngai twagĩrĩrwo nĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai tũma twagĩrĩrwo nĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Etagwo Karo Wanjirũ marĩ na mũndũ ũgwĩtwo Samikei na nĩ tabarĩra-inĩ ya Kwigagura Kiroho. Asante sana. Hi Pastor Ben.
nego gigeti ngogi ore sana nawe ngogi kaida gwita ngogi kaida kumania gigi wa Moroline kwero atia. Thank you so much nuko wana hokete. Wow, what an illustration. May God help me to handle what he is giving me. Tabitha arauga Ngai ahe hoti wa gukorwo ngihota gukorwo nginyita kana ngikua kirathimo kiria Ngai ahete. Na tuko tukiaria uhoro ucio wa kugimara kana growth gukura because riu ni tumite mwaka-ini uria turugaga atiriri ni mwaka wa kurira. Na Ngai nigetha tuhote kutunengereria irathimo ri no nginya Ngai ambe atuthime one muigana one uhoti. Andu aria mari magari ndungiaka ikombe ria ngunia igiri no ri magayika 40. The same applies to our God. Ngai ndangiaka ikombe rinene na kirathimo kiria araheana ni kinini. We have the ability na tugiaga ability ya kuhandle maundu kuringana na level itu ya maturity. Ni kuri andu makoragwo mahikanirie na memecie no mucie wao tuirio rivuveire wana-ini tondu matiri metikira eri kwehera level yao ya childhood marriage-ini nigetha makurume mahota kwanja kunyita metha metware ria mucoka makoranja maikara kare magimare maundu-ini mahote kuhandu maundu. Ngai ni arenda andu marakura na gukurari. You don't have even to grow udurono ne andu tondu gukura to nginya ukure mwiri kuri andu me mwiri munene no mungikarania nake ayuire wana mwiri. Kuri andu me mwiri munene no mungikarania nake no uriuga kimundu kwigora muiwe wonaga gikatia ona kibehave atia. You see, Ngai ni arenda riri andu mena kiuga gikuhota gukua kirathimo kiria arenda kuneana. Ngai ni arenda andu megukura spiritually. We have to grow spiritually. No nginya tukure kiroho. Kurai ariwa baba ta mwe mahiga me muoyo. Mwakwa nyumba ni Jehova tondu ni mukurite. Growth ni tumaga andu matuike sure nawe. Andu ni matuikaga sure na uria marona ugikura. Andu ingi manetikio tondu ni monekete uria makurite. There is spiritual growth. We have financial growth. Tondu akiko ni urakura business wise no nginya ukure financially. Tondu gutire hindi tungiuga wina supermarket na uge nduri bia. Gutire hindi tungikuona wina wira munene wa kwendia mitumba ta kuria ta ciro wa kuria Gikomba. No kuria Gikomba tuoka nduri onaki no wina biashara nene. We have to grow in stature. Stature ni kiuga we uhana atia kimwiri giki giaku ni gikuraga. You have to grow ginya stature na nikio mothi tangihota gwikira nguire ndekiraga ndi nathari tondu ndakurire ginya kiuga ni ndakurire ginya mwiri. O uria meciria marakura na marohiga o uria meciria maracenjia. We have to grow even our brains and mind. No ginya tukure ginya kiuga. We have to grow in behaviors. Mitugo mwikire wa maundu mwikire wa maundu ni ugaga atiriri mundu uyu ni akurite mundu uyu ni acenjetie. Ciugo ici ciaragio ri ibuku-ini ria Korintho ni kurigana Paulo hindi ya Paulo acenjirie kuma Saulu. People wanted to see the kind of change equadaptwo ni Saul atwika Paul. Tondu uririkane Paulo nigetha acenjie, it was a direct encounter between him and God. Yari gucemania gwake we mwene kiumbe na Ngai. Tondu ni andu makoretwo makuruhanite muno na Ngai bara-ini nene muno. Na Ngai agicemania we mwene na Saulu na ndiari encounter huthu. Tondu hindi Ngai arenda ucenjio grow tiwe uchuzaga njira iria egukugeria ya gucenjia. Tiwe uchuzaga uria urenda Ngai eke nigetha ucenjie.
Ngai ahuthagira njira iria menyaga when I use this way mundu uyu ningutwarithia wega. Ngai endaga kumenya atiriri mundu uyu tugutwarana atia nake. Ngai endaga gubanga we mwene. Ngai ndabangagirwo. You cannot plan for God. Ngai no wabangaga. Hindi ya Paulo acokire magicemania na Ngai. We mwene ali an element of change. Paulo ni atwikire we mwene kionereria gia change na growth. Kuma kuri muregani wohoro wa Ngai na muhuri wohoro wa Ngai agicoka agitwika minister mwe munene muno wa gospel. Mundu ria wambiriirie ngwataniro iria muthia miciini makanitha maingi no wambiriirie no aturaga mandikagira marwa. Gutiri mundu wandikire makanitha maingi, gutiri mundu wahingurire makanitha maingi ta Paulo. Paulo akiaria andu aria othe aragiria athie kanitha wa Efeso amaragiria kurai, athie makanitha kura guothe athiaga atinda akimera inyue ndatigana ndamuthaitha mwanyitana na Filipo mukure ndamutigira ng'ania kurai. One kuraihu ni amaririkanaga na kamera nindimwendete no ngoro-ini yakwa kuu muriri nindiramwicukira ona ndiraigua guka tondu ndimwatigire wendo uria wa Ngai wari wa kiambiriria. Growth niwe tumaga mundu ahote kuhandle maundu, na nikio umuthi gutiri muciari ungi wa title deed ya mugunda wake anengere mwana wake wa nathari. You cannot. Nikio umuthi gutiri muciari ungioya ngari anengere mwana wa guciarwo ati he is my son, I can do whatever I want with him. Oka mwana wakwa drive this V8 ani mwana we munyonyini. Growth niwe tuma mundu ehokerwo maundu. When you grow utwikaga trusted no ka entrustedwo. You see, you become trusted no ka entrustedwo. Tatika wigura Paulo augaga ibuku-ini ria 1 Corinthians Akorintho wa mbere ri ithatu twambiriria haria muhari wemwe. Akorintho ithatu muhari wemwe. Akorintho wa mbere 1 Corinthians ithatu muhari wa mbere. Ario na ari aithe bitu inyue ndingiahotire kumwariria toria ingiariria andu aria mari na roho wa Ngai. Ndamwaririe tandu athi kana ota twana tunini thiini wa Kristo. Listen, uyu ni mundu wakorete kana uyu ni mundu waragiria andu aya a Korintho akimera ndamuthima kugimara kwanyu, ndamuthima miaririe-ini yanyu, nindiraremwo kumwariria uria ingiariria andu a Ngai. No nindironio atiriri to nibatie kumwariria ona mwihano uri ngumwariria ta twana thiini wa Kristo. Ndathima uria muraria, ndathima uria mureka, ndathima mwibangira wa maundu manyu, ndirona ndimwaririe ta twana thiini wa Kristo. Why? In spiritual growth ni kuri andu makoragwo me ciana. Andu acio ri matingihota kuhandle kihonoko kana uhonokio kana spiritual level ya mundu wina miaka ta 30 kihonoko-ini, ya mundu tuire hingite miaka ta 25. Ni kuri andu kuhandle no nginya makue ta ciana. Na ona ni angi ni megukora ni aikarite kanitha na miaka ta 10 na kindu, no level yake ndicenjagia na ari okuo na ndangiteo. Na nikio tahukagirwo maundu manene ni gukaga mundu ukona mundu ucio spiritual growth yake ni atwika na ihenya muno. Ogora nginya ni ehokerwo maundu manene muno onokorwo ni maundu-ini ma spiritual institutions. Ogora mundu ucio ni ehokerwo nginya uriga gwatiriri kaini ari kindekire mundu arokire ro riu kanitha-ini, mundu arokire tarora riu niwe youth pastor, tarora riu niwe in charge ya brigade kana kiria kingi, tarora riu niwe in charge ya praise and worship team. Ni growth yake eroneka. Mundu angikura ni ehokagirwo. That applies to our God. Hindi ria Ngai ona ni urakura ri ni akwihokagira. Nikio igwa andu makiuga atiri ai mundu ucio angitonga atia na miaka 35 na nie ndina vote na ndiri kindu. Growth yaku ni iriku? Yes, we na 40 and you are so proud of your age. Age does not matter in growth.
Age does not determine the capacity of blessings to handle. Ukoraga mundu ina miaka 35, he's a billionaire, he's aggressive, his growth in business is immense. Nironeka uhoro wake wa kuhorania maundu nironeka, ugi wake wa gutwikania maundu ire nironeka, and yet you are proud with your age, no ndrakura. You have to grow. Ona vegi ugithio hingure account, we are going to grow your account for 6 months, then you come, we give you a loan. Uge tukuhe roni warikia kunina mieri 6. Why? Mieri eno 6 ni ya ukuhe chance ya grow, nigetha makuhe interest na bia ciao. Na nikio wira kwa tiriri, you want a finance, tukugurire gari. So what do you do? Ithu tukuhe 80%, we wikire 20% account-ini yaku, ithu tukuhe 80. Why? Because urenda kuhe interest ro kindu uthiireire na wakurira. Nikio ni na mieri 6. The same applies to our God. Ngai ni endaga andu maraguru, na nikio Paulo amera atiri verse 2. Ndamuheire iria, amundingia muheire irio nyumu, tondu mutingia hotire guciria. Ona riu mutire muratuika akuhota guciria. Kile gitumaga Paulo ariria ndwaya a Korintho abaciriire, aramera ni ndamuthimari, ndonire ndingihota kumuhe irio nyumu, na nikio ndimuheaga iria kiroho-ini. Ona riu ndamuthimari, mutire murakinyia level ya kuria irio icio nyumu. Growth, gukurari nikuo kuditamainaga kiria ukuria nigetha ukure. Na nikio mwana twiragwo bururi-ini wa Kenya ni Ministry of Health, ogithio mieri 6 arikia hau no anjie kuria irio, na haria mwana anjiagia kurira irio no umukanagira, ni umenya nginya afya ya mwana uyu guthia atia, tondu mwana uyu ni oya direction ya murire. Growth ni tumaga mundu e direction ya ukuria atia, ukwihumba atia, ukwaria atia, ugwiciria atia, ugukua ki. You see, hindi atwaria nini na gutire mundu takiro wagera hau. Mwana munini gwathio gutahwo mai ane agoka fu karita 2 3 nginya 5, no ari akuru ri wonaga makihehengithio mutungi wa rita 20, tondu mahindi mao, mwiri wao, hinya wao, guthie kwao ni makinyitie capacity ya gukuo ritu. Irathimo ikuithagio mundu ungihota gucikua. Mwaka uyu kiria Ngai enda kuneana ri, kunengera andu aria mena capacity, mena hinya, makinyitie age, magakinyia strength na magakinyia stature ya gukua kirathimo kiu. Sometimes we have been becoming complainers. Tutuikita complainers kuri Ngai. Oh Father Lord, you are not doing this, I pleaded with you. Riu rora wahe neighbor yakwa gari mbere yakwa, na Ngai meciri ni pio nio nduru wathie driving school. Ngai nio pio mwathani rora riu Ngai ohete andu ciana atuma age ndorete 27, rika ria kwa yothe nirigite ciana, nie mwathani ndiragia ciana ko ta nyendete Jehova. You see, no Ngai arora kona atiriri mundu uyu na miaka 27 nginya muthi aikaraga riko ria nyina, nginya muthi akomaga haria riko-ini ria nyina. Ukota kuhandu atia ciana na mburi cianyu ithongathongagio hau ukome, witiraga na thenge na no rera na no rera mwathani he ciana he family. My friend, show God your capacity of maturity. Onia Ngai level yaku ya growth. Ndwehere wana-ini wa maundu, wehere kunywa iria, wanjie kuria irio nyumu maundu-ini ma kiroho, maundu-ini ma kibiashara. Tirora mwathani biashara yakwa ndicenjagia ndikuraga, na Ngai akuheaga faida yothe ukameitirira kirabu, yothe ukaria na hiki, faida yothe ndumenyaga kuria utwaraga. Rucio niguo menyaga ni ubatie gucokia rubua, wathi ukagura karubua kaigana ukanjia ningi gukendia gucokia nditina thutha. No, Ngai onake ni aroraga, is this person growing himself? We ni arakura, ni ngimuteithagia gukura ri, we ni arakura, tondu Ngai akwaire nduka igikura ugikara comfort zone. Ndwiciragia atiriri no urute ka branch ka mukunji ugatware kino na gakure. Yes, you are still complaining with comfort zone.
na Ngai we nĩ Ngai ũrĩa ũhũranaga na comfort zone. We naho nĩho mũigĩte. Ngai ndatũraga harĩa we ũtũraga. Ngai nĩ athamaga, Ngai nĩ eheraga. God is a growing God. Na nĩkĩo mũthĩ Ngai ombaga mĩtĩ. Rũciũ ndombaga mĩtĩ ĩngĩ, ombaga nyamũ. Gũikara karakomba njũĩ, ndacokaga na thutha. Because God himself is the master of growth. We need to grow. Ngai nĩ atũiguĩre tha nĩgetha tũkũre. Goro,
nĩ kũrĩ app cia nyĩmbo, nĩ kũrĩ app cia movies, nĩ kũrĩ app cia mohoro, na nĩ kũrĩ app cia kuona video. Tharia ciothe, tharia nĩgetha thimũ yaku ĩgĩe na space ya app ĩmwe tu. App ĩyo nĩ K24 Plus app. K24 Plus app no ũmĩamũkĩre kuma Google Play Store ya thimũ yaku kana App Store, na K24 Plus app ĩna kĩrĩa gĩothe ũrabatara kuma nyĩmbo, movie, series, documentary, tabarĩra cia ciana, mohoro nginya radio live thĩinĩ wa K24 Plus. Na nĩũĩ atĩa wega ũmwe wa K24 Plus app nĩ atĩ ndũrĩhagio, ũrĩhagĩra tu o kĩrĩa ũrenda kwĩrorera na gũtirĩ marĩhi mahithĩtwo. Ndũkĩmĩ download ũmũthĩ wambie gwĩkenera ũrĩ o harĩa ũrĩ. Yes, good morning, karibu sana tabarĩra-inĩ ya Kwigagura Kiroho gũkũ gwa Kameme FM. Njĩtagwo Pastor Ben na tũrathiĩ na mbere na kũigua kiugo kĩa Ngai ta ũrĩa Ngai endete na ũrĩa Ngai eriragĩria. Na ũmũthĩ thengio mũno kũrĩ andũ arĩa othe maranjĩra nĩ marahũkĩte kĩtua ta gũkuma wangia kauga wow, I'm being blessed, nĩ ngwĩtĩkĩra kũgimara maũndũ-inĩ. Pastor Ben, good morning. Jarahũrĩra mwarimũ rĩndia wa Maathai arĩ kũrĩa Ikumari Primary School mwena wa Kieni. Ngura wa Thĩka wa Mbũi wa Hĩ na Samina Kũnakũ. Ũcio nĩ Peter wa Ngoigwa. Nĩ hĩndĩ ĩrĩa arurumia Kameme, athiaga na ngari ĩtagwo Kameme. Peter wa Ngoigwa, Ngai arokũgĩa mbere ndahoya. Hwaĩ-inĩ ũgĩcoka ũcoke na kanyamũ. Powerful words, good morning Bazoo. Shiro wa Uhuru Market, thank you mũno. Ngai arokũrathima nĩ gũkorwo nĩ ũkĩrĩte. Njoroge Kĩbai kuma Thĩka, Geithĩka Pastor Ben, Thĩka twĩcete nĩ tũrarathimwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Mwenyere wa waya kauga nĩ ndarahũrwo na twĩ hamwe sana. Maũndũ wa upendo kauga ndĩmũheanĩre pole ciake kũrĩ mũthoni wa nyina wa mũthoni ũrĩa wa harĩa Dumu House. Nĩ akitigĩtwo nĩ mũthuri wake ũrĩa wĩtagwo Kazungu, na mathiko make nĩ Jumaine kũrĩa flyover. Mwathani witũ aroheana thayũ, nĩ tugire ũguo kũrĩ andũ arĩa othe merirĩirie ũhoro ũyũ. Pastor Sir James, hi my senior brother. Arauga good morning Pastor Ben, thank you for standing that gap for our brother. Nĩma andũ nĩ moragwo nĩ hinya na andũ magakorwo nĩ maũndũ materĩgĩrĩire, and when you stand in the gap for your brother or your sister, mũndũ ũcio nĩ ũtũmaga ngoro yake ĩgĩe na hinya. Thank you so much Pastor Sir James, may God bless you. Gateyo Rugundi, how is Kasarani? Thank you so much Gateyo. Ngai arokũrathima mũno. Thank you Karo Thairo ekũrĩa Middle East. Ngai arokũrathima and your fellow sisters na group yothe ya Reverend Ben. Mũgeithĩke mũno inyuothe, and you know that I love you people. Thank you so much mũndũ wĩtwo Joe. Joe wa Mai. Derito. Nĩ mũkĩrire inyuothe the Doritos. Thank you mũno, no geithia andũ a Nyumbani Homes. Ngai aromũrathima. Joe Mondia, may God bless you my brother, karibu sana. Nĩ twarahũkire Kongo Smart, geithĩka mũno wĩ kũrĩa Kĩa Mwangi. Ngai arokũrathima nĩ tondũ wa gũkĩra. Thank you so much. Rorothe marahũkĩte Kang'ara Kĩmathi kũrĩa Facebook, nĩ ndĩrakuona Macharia wa Mũthurwa. My brother geithĩka mũno. Mũthotho wa keyboard akauga thank you so much Pastor Ben for the nice word. Now o tũgĩthia na mbere na gũtambũra andũ arĩa mokĩrĩte angĩ na kĩarie. Mwaũra wa Moro cogotha biũ we. Thank you mũno Mwaũra wa Moro. Shiro wa Uhuru Market, may God bless you. Arĩtha mana Victor Githu, the Victor boy, may God bless you Reverend. Arauga athiĩte cukuru, may God bless you Reverend Victor. Agĩthiĩ thukuru. Waraho Paul Waraho kuma kũrĩa Kirinyaga Road, endagia spare cia ngari, may God bless you nĩ tondũ wa kwarahũka. Rufia wa Wanjirwo nawe arauga getting you out and clear from Nakuru suburb. Thank you mũno magaithie, na no geithanie hau Deliverance Church Nakuru West. Hey, ndatungataga kanitha-inĩ ũcio, and I thank God for the far. Faũrũ akĩaria na nĩ ho ndĩrenda tũke haha. Faũrũ ararĩria andũ aya na maragĩria ũhoro wa kũgimara na ũhoro wa gũkũra. You see, amaragĩria ũhoro wa gũkũra na ũhoro wa kũgimara, tondũ kũgimara rĩ tũmenyaga na maũndũ ngũrani, na no gũkorwo kũgimara gwaku towe wĩ wika na mũkoragwo gakurubu kandũ matagimaraga. Andũ a matagimaraga mangĩceranĩra kana macerithanie ihinda inene, growth ya andũ acio ri ĩmaikaraga haraya, tondũ when you walk with billionaires
you think like a billionaire. When you think like a shirigionaire, no cera nake onawe ri mwiciriria waku koragwo orohana oro uguo. You are what you walk with, you are what you talk with, and you are what you visit. Thini wa thimu yaku ikoragwo ri choice yaku gucera site-ini ya Jack Ma. You see, wathi site-ini ya Jack Ma ri, you'll know business, you'll understand corporate life, uko understand maundu maria mekagwo ni billionaires. Ogithie page ini cia Bill Gates, ofuate page cia Apple na kiria kingi. For example, ukwanjia gutaukwo maundu maria maragio ni andu acio. Ukwanjia gwiciria maundu maria meciragio ni andu a level io. Ukicera page tu, for example, ya Wangũnjiri, uguthie level ya growth iria i mundu ucio, uguthie level ya Apostle William Kimani, level io nio uguthie. Ugithie page ya Wang'ombe, uguthie level yake ya growth, haria kinyitie gukura gwake. Ikoragwo iri choice yaku gukura. Growing is a choice because it is not forceful. Ni ndingikuringiriria ukurie biashara yaku yume kioski ithie supermarket. Vision yaku ri ni ikoragwo ingiranite na level yaku ya kioneki giaku ri na kugimara gwaku ni itwaranaga. Na nikio wonaga andu aingi no matinde makihura mundu na niguo va moragia. Inyuĩ muraga kugura kiroho tondu riri amwe muga muri aporo ungikuruka hau kianda mandiko niguo marauga iyo turathoma 1 Corinthians 3 ikaikuruka wigue ameraga atiriri mutinda mukiyo inyuĩ muri aporo na aria angi ni akwa Paulo. Kai aporo ariu ithe tigo Paulo aroria na kai Paulo ariu iyo tutungatagira Ngai. Ogwo inyuĩ ni inyuĩ mwina thina wa growth ithuĩ already ni tuthiete level itu ya growth na nikio muraturuira. You see, na mundu tikuga tondu mwatigana na mundu gicagi, ati mutigana na mundu gicagi mucoka mucemanie mieri ina ena ngari umuria Ngai warutire ku ngari ikaide mwenaga na my friend no ukorwo mieri yo mwatiganire etatu mundu ni ambirie biashara na mieri iri igitherema na no koga kari kau enako ahetwo ni bengi ni kuona kwirutaniria kwa mundu uyu tondu nginya tuone na ngari wicirie ni kugura tugurite cash ni tukuruite na tugakinyia level yaku ya maroni. So wanyona na ngari tiga kundambura muno na ningĩ tiga kumena muno. Tugamene muno na tukandambure muno. To no kodi na stress mutwe uria ngumire ya gukira we urathie maguru. Tiga kumena kirathimo giakwa tondu ngurite na ihinda rihana atia na process yakwa itikite hinyo hana atia tondu gukura ni process na gukura ri ni kuri garama ya gukura na nikio wona mwana akigwa agokira mwana agathie akagwa agokira tondu gukura ri tinywe gutiri growth nywe gutiri growth ko ikiritwo au ati ukure nywe no gutiri hakuna na riri. When we are growing we need to eat well. Tirio isi cia kimwiri, tirio isi urona, because maundu ma kiroho ri the spiritual things are spiritual na maundu spiritual ti kiundu ngithio nyite une ta kigwa. You see, level yaku ya gukura ri ni ta ciana ngicitwara cukuru. Mwana na ngiciarwo Nairobi ruda kuria kwaragio githungu kia manioro hai nderi wewe kiu ucoka mwana ucio omwe umutware thuma ita primary aikara mieri 3 kiu githungu ni kiora tondu akora ciana nginya baredi ciaragia Gikuyu akora ciana bare cigithaka mubira cietanagia Gikuyu. Ungithie group of school meranaga pass me that ball, hey give me that ball, pass me that ball. No wathi witu gicagini kwa ndathomeire ni ngothera we ndogothera bunge iyo niyo level ku na mwana ucio kuria ari egukura ogwo wende kana ndwende. Na opposition ya growth ya mwana ucio ni kugeria kwira ya marie githungu nao makorete makiaria weku kuma meciana utire ati ukimera how you know why you are speaking Kikuyu na we wika gatakate ga ciana 2,000. Growth iditamainaga na urakurira ha uracera na
My friend, toko ndakwehereire riria ndonire ndirakura twacera nawe utuikite tho ya growth yakwa na nini ndakwehereire wamenire ndakweherera no ni kuona ni ndonire we gutiko tungitwara nawe mwaka uyu ni mwaka wa kweherera andu aria magiragia tukure mwaka uyu ni mwaka wa kweherera aria makombaga tuthine isi tondu mundu ucio kombagira atindaga haku nduka-ini nengera spare no njekere ngari ndarihwo ngunembia agakira na agathie waraho ndugetikire gukombera andu tondu ucio ukombagira nigetha uthine niwe ukaria erage andu ndukeno ari haha waraho akoragwo ndukeno athinire akiinuka etuire mwega agithina andu acio nio maragirira mundu na nio magiririe growth yaku nio mahingire channel yaku ya growth because in growth kuria turakurira ni kurita mainaga it means a lot kuria turakurira aria turakurania nao it means a lot kiria turaria Paulo agaragia kwira ciana ici andu a Korintho atiriri ginya kiria muraria gukura-ini kwanyu ni kia bata niki kigiragia mundu akure wega ni kwaga kugerera makinya maria mageragwo ni mundu agikura tondu nigetha ukure ri no ginya witikire guciarwo ndungikura utaciaritwo then wajie kuya makinya baby walk steps baby steps ucikinyukie wajie kunyita metha maundu-ini sometimes tigo nawe kwimenaga toto ukorwo hari oriri we ni hindi ureka steps na uramena level yaku ya mbere na ndukana mene level yaku ya kwambiriria you see na andu amwe nyararaga andu amwe menaga no ukorwo we gukura-ini gwaku kwa maundu ni kurikia murarikania na growth riu we ni gukuona ukorwo ni gukura kwa maundu-ini no ni uranyarara mundu we baby steps in my friend andu matinyararagwo andu matihuthagio tondu urahuthia mundu we baby steps gukuhetuka ta nduthi athiete because growth ni levels kwi mundu we baby steps kuri mundu wakurira riu kuri mundu we ukuru-ini Paulo akimera atiriri kiria muraria ni gikudetermine murakura atia what you eat determines your growth ndugitura tuheaga mwana boga na curu mwana wa mieri 7-9 umwe yo ginya miaka 4 mwana ucio ni akanyitwo na malnutrition wewe igira thimu-ini yaku uthia gwika atia which side do you visit first rora thimu yaku igira Google we ni ukumenya level yaku ya growth kwi mundu ginya kuhingura Google guo hari ha go search ukore xxx videos that is your level of growth that is your level of growth ugia tablet ino yakwa ndirathoma ino uhingure hari ha Google search ni gukwira Pastor Ben akinyetie gukura gwake ha we can tell by actions Paulo amarori akimena atiriri nie ni ndamenya gukura kwanyu kuri andu angi thimu yao ndiri app ingi aingira thimu-ini yake direct Facebook direct kuria kurumanagwo direct kuria gucambanagio mawitaga ati ni kwa kunywa cai te we are serving you tea sawa turonywaga cai that is your level of growth turo commentagira andu haria kianda ukirumaga haria angi that is your level of growth turo saba ucaragia no kwaneka that is your level of growth uratengenania na andu o magitengenania na mbia ni mugacemania my friend ni mukonana that is your level of growth wathi haria maundu-ini ri site ciaku ri which side do you visit wewe ndete entrepreneurship ri wirigari kuhingura thimu yaku kana Google yaku ugathie page ya Richard Branson wirigari when will you think like an entrepreneur and yet witaga businessman no turaga page na tina oru no turaga page ya comedy uthi comedy ti oru ni oturi yagira na ithui no riri urenda gutuika mu biashara na we page ya Kiengei live ya comedy ndegenye agiguthekia my friend wenda gikeno thi hau iyo ni site ya gikeno wenda spiritual nourishment wenda growth spiritual growth wirigari gucera kuingira Facebook na YouTube gari ni yakwere makoragwo na gari na YouTube
ugekira summon ya TDJX ukaumania nayo haha ginya Naikuru, and ugekinya Naikuru, I tell you my friend, level yaku ya spiritual growth no igucenjia. Niwe mwene niwe kihingo kia growth. We niwe level yaku ya growth. Paul niageragia gutariria akiariria Hibrania, Hebrews 5:12. Paulo akigeria gutariria Hibrania taigwe ciugo iria amerire, ona gutuika mahinda maya inyui mwagirirwo mukorwo muri arutanire, ni mukwenda mundu wa kumuruta ringi maundu maria mwarutirwo o kiambiriria maũhoro wa Ngai. Ningi hamurie handu hamurie irio iria nyumu inyue no munyuire iria. Noigua Paulo amarora ri uria mahana na uria maigana mwiri ri, arona andu amabati uko mari arutani no athi kumariria ri akora riu aya nginya ni ciana iria nene piu kihoro-ini wa kiroho, akimera ningi handu hamurie irio nyumu inyue no munyuire iria. You are not growing, mutirakura. No mwere mwina munene, gitungano mwina kinene, gwataniro mwina nene, no mutirakura. Uguo ni mubatie ningi mucoke mugakirutwo. Paulo akimera atiri verse 13, Hebrews 5 verse 13. Niamu mundu wothe utuirio ni iria no gakenge gatataũkĩirwo ni kumenya uhoro wa uthingu. Ni undu ri irio nyumu ni ciari agima, o aria ni undu wa gucimenyera mahotaga gukũrana wega wacio ona ũru wacio. Ucio ni Paulo ramera irio iria nyumu ni cia andu agima, no iria ni ria ciana. Isi iria ni ria ciana, irio ni nyumu ni cia andu agima. Uguo maundu maria wonaga maritu andu amwe taithwe wonaga tukiaria tani urathikiriria haha turite irio nyumu na nikio wonaga tutamakagio ni undu ona atia tumakagio no kuigua Ngai no atuime muoyo. Gutiri undu ungi utumakagia ni kuria irio nyumu, tondu andu aria marite irio nyumu horo-ini wa kiroho na kumiriria acio nio mahotaga gukurana ũru na wega wa maundu. Acio nio mahotaga kumenya niona ndi mutungatiri no nginya njukire thaa kenda cia utuku, ti guko ndi pastor guko ndingirana ni akwatiri uno eri ma pastor guko ndi mwandikwo guko ni ndi muruti wa wira na nguikara ha nginya ndikie mathaa maria nyandikirwo njoke ndauma thiĩ rĩu ngahange makwa, tondu nĩ ngimarĩte maũndũ-inĩ ma kũmenya ũrĩa mũndũ aikaraga ndungata ya Ngai, nigetha ndikanarakarie mũndũ, nigetha ndikanarakarie Ngai, nigetha ndikanagurarie ngoro ya mũndũ. Growth ya mũndũ ĩnditamainaga na ũrĩa we arenda gũikara. Mũndũ angĩthia thũkũme kwĩ mũndũ ũiguaga atĩrĩrĩ nĩ ngũcokeria Ngai ngatho nĩ ihinda rĩu rĩothe njikarĩte ngomongo, na tondũ Ngai nĩ anjiguĩra tha. Tiguga ngomongo nĩ kũũru, no no waigua atĩrĩrĩ it is time for change, tondũ growth comes with change. Growing is changing. You see, gũkũra nĩ gũcenjia. Mwĩkĩre wa maũndũ waku hĩndĩ ĩrĩa ũrakũra rĩ nĩ ũcenjagia. You have to change. Growth na change itwaranaga hamwe. Growth and change. Growth and change itwaranaga ĩmwe kwa ĩmwe. Ndũngĩra andũ nĩ ũrakũra na ndũracenjia. Nikĩigua andũ makiuga atĩrĩrĩ mũthuri ũyũ akorwo na mwĩrĩ mũnene no aragia ta mwana, mũtumia ũyũ mwĩrĩ mũnene no aragia ta mwana. Paulo thĩinĩ wa ibuku rĩa Roma 12 mũhari wa 2 arauga atĩrĩrĩ ndungata ĩno ya Ngai na yarĩ njũgĩ mũno, na mabuku ma Paulo marĩ ũgĩ mũingĩ mũno ũngĩhota kũtwel mabuku-inĩ maya no mathome magũtonye. Aroma 12 mũhari wa 2 akĩmarĩria meraga atĩrĩrĩ tigagai gwĩkaga maũndũ marĩa mekagwo nĩ andũ athĩ, rekei Ngai agarũre. No igua change, rekei Ngai agarũre mwĩcirĩrie wanyu nigetha mũhotage kũmenya wendi wake, nigetha mũhotage gũkũrana maũndũ marĩa mega marĩa mamũkenagia na makinyanĩru. You see, rĩu change nĩ yoka. Gũkũrana change itwaranaga hamwe. You have to grow and change. Hĩndĩ ya mũndũ auga atĩrĩrĩ rĩu nĩ ngũthama ngomongo, ti na ũru na ti kũru,
no athamari aumiraga Zimmerman for example kuria ringi araikaraga kanyumba kehatiriirie handu mai ringi ni kugura araguraga na mutungi riu ni athie nyumba ina tapu ta 20 wambia riko kwi tapu wathie kioro na bafu kwi tapu kwi shawa riu mundu no nginya ambe acenjie mwikire wake wa maundu amenya atiriri ngomongo he andu aracokaniririe mitungi riu amenye guku ndicokanagiririo for example mundu uyu teneri aranika atokuo thiini wa nyumba tondu ari nginya na nja riu ni agia na nyumba ina balcony it's either adjust tondu tene he nginya ngua ngiranikire thiini wa nyumba na ndimumakie riu uko ni decide kana ni guthama aguthamira nyumba ina kirathi acenjie kirathi kana maintain kirathi okiria araikaraga nakio tondu nginya biashara ini you have to change as your business grows. As same as the spiritual levels. Hindi urakura kiroho no nginya ucenjie maundu kuringana uria kiroho kiracenjia. No nginya mwaririe wakuonania na mundu ni akurite kiroho. Ogwo noguo nginya ru maica-ini mundu abatie gucenjia. Ngai akunengera kirathimo cenjia ikarata mundu murathime. Tondu mundu aringana na kirathimo kiria tia Ngai. He muthuri waturaga hoyaga Ngai akimura Ngai ndaguthaitha nie na ni uhe ngari njikirage jamu tarume ari angi ngutura guko na njikirage jamu na nie mwathani ndigekira jamu ndakwira mwathani uhe ngari onani njikirage jamu tandu ari angi Ngai akimuhe ngari yari nguru muno yahoragira handu hothe irenda igekira jamu kuma bangai-ini ginya globe au maja kaugani mwathani ndakuhoire ngari njikirage jamu ndiakuhoire ngari indwarage ngari ino raruta wira wayo toni ndakuhoire ti indwarage njikirage jamu ino what you pray capacity yaku ya growth no nginya hote kuhandle. Are you ready to behave like a landlord nigetha Ngai akunengererie manyumba ma gukomborithia? Are you ready to behave like a CEO nigetha Ngai akuhe company? Have you changed and switched your mind kuma gifarua utuike mwandikani? Tabecirie meciria-ini maku atiriri Ngai ndenda undware kuna ni ucenjetie meciria maku kuma kuri mwandikwo ikanga uhote ku bathi yaku kana matatu yaku ni ugucenjia kuma ikanga riria tuwire tunyanaga fea kuma ikanga riria tuwire arageria iritu uru kuma ikanga riria ricokageria andu uru kuma ikanga riria ritacenjagia nguo ni ugucenjia mweciririo ucio nigetha Ngai agutue ona wa matatu ubehave ta mwandikani weherie meciria mokanga. That is my message today. That is the message of God today. We have to change. Ngai ni mutugi arotuma tucenjie. Maodo mare kaga ni
ndahana tamoyo Ngai nĩ mũtugi maũndũ marĩa ekaga nĩmakũgegania ndahana tamoyo. Etagwo Joyce wangu na Joyce wangu wikwe, sijajua kama uko na wimbo mpya Joyce wangu. Wathire wow. Egi muna dole the mathite na mbere kunyitanira hamwe na ithu tugithi kuinikiria thabarira ya Kwigagura Kiroho guku ni gwa Kameme FM jitagwo Pastor Ben. Thank you so much. Kama umofam arauga ngari hapa pasi muveje yarutia jamu ka West ikira miena eri bypass na bareno igikinya Roysambu. Oi gai Mweko karinga uri uthiru, asante sana. Sami wakarura kamonyaka, thank you so much ukogano warahukete onawe na kigo kyo muthe ni gya kuingira na reke ndire kigo kiu nakuo gutira kigo kiu nakuwa shugo ici na ni cia bata muno shugo ici gutiri hanacio gukura kwa mundu ri ti gukura hwitu. Listen, your growth is not our growth. Gukura gwa kuri ti hwitu, growth is personal. But remember, your growth is an advantage to us. Gukura gwaku ni personal, no gukura gwaku ri ni gwa bata hari ithui. Ndikana nanyita. Gukura gwaku ri ni personal, tondu we ni urakura. No ni kwa bata hari ithui. Na ngugarurania na ciugo o ici. Urimo waku ni personal. No ne kegio hari ithui. Pastor Ben agegio rimu ne nyua gegia no rimu ucio na ne mandiko marauga uguo. No agiohiga oge wake ogeguna inyue ogikura biashara iniri ogunaga ciana cigana cia thini ogikura maundu iniri uteithagia ciana cigana cia andu matari hinya. You see, that is what we are saying. Now, nigetha tukureri, what will we do? Thimo 27 ni muhari wa 17. Thimo 27, Proverbs 27 ni muhari wa 17. Cuma ni noraga iria igi. Naguo noguo mundu mugi ohigagia uri ungi. Cuma ni noraga iria igi. Naguo noguo mundu mugi ohigagia uria ungi. Wenda kugimara cera na andu agima. Wenda ugi cera na andu ogi. Wenda kihoto cera na andu moe kukigitira. Wenda kumenya biashara cera na andu a biashara uma mongetho. Umarefa. Wenda kumenya investment cera na investors. Lastly,
kana kindu kia muthia tigana na aria makurite we waregire gukura na we wakurire gucia aria matarakura mwana uria munini areragwo ni uria wao mukuru we ukurite gucia aria mathutha makure no we waregire gukura tigana na aria makurite matigaguture ndugaturwo ni kirathimo kiao ndugaturwo ni success yao ndugaturwo ni lifestyle yao tigana nao we ikara comfort zone yao wana-ini wa maundu aria magimario na magikura let them go and age faithfully na we wakurire gucia aria methi mukure hamwe Reu kwina njira njeru ya gukenera video iria wendete uri o hari uri reu kwina K24 Plus app ino ni app ina makiria ma movie magana mere na series na ciothe ni free K24 Plus ina channels 20 cia free irinonania sports mohoro series telenovelas na mage maigi kumenya ndeto makiria ciĩgiĩ K24 Plus app ikara mitambo-ini ya kameme kayo ka muigi Tukigiriada tarira uimaga ikenero gikuruka thi kundu thina waturago gikuruka thi kundu thina waturaga Reu thi hothe no matuku mario teithio wa mundu wothe waumaga na iguru kuria kuri uria wikarire mathaithana namo matonywa kehumba mathaithana kihoera thi gutige kugia mutino kihoera thi gutige kugia mutino hau kuonatia Mulungu mwene munyaka ugukiugatia gitongagia matha maingi tukigirietha tarira uimaga ikenero gikuruka thi kundu thina waturago gikuruka thi kundu thina waturaga tutiri ogi na tutioi mathaithana angikorwo uhoro uyu wari murathe atirito irikabutha mundu e muoyo na rurimi irukagwa mundu akiaragia mundu mugi niathaithe Ngai makiria mundu mugi niathaithe Ngai makiria twagucokeria ngatho mwathani na twaguthaitha rucini rwa umuthi ta mathaithana maku Ngai ati utuigue mwathani thengio ni gutugotithia kumenya na gukura ati mwathani andu magikura ni meheragia thina muturire-ini wao andu magikura Ngai ni maguthikagiriria nawe ni umaiguaga mangiguthaitha ni wiguaga warora gukura kwao ndaguthaitha mwathani muthikiririe ugututhikagiriria na uguthikagiriria kameme kau ka muingi rucini rwa umuthi uromuhe uhoti wa gukura uromuhe ugi wa gukura mwathani na kiria gibataranagia gukura-ini gwake urokiheana andu aku makura Ngai we nawe ni ugukena andu aku makura nawe ni ukumarathima magukuhiriria mwathani meguguthengerera mari ogi ndaguthaitha rucini rwa umuthi tutwarire voe ya growth tutwarire voe ya maturity tutwarire voe ya mwathani ya mathaithana twagwita mwathani ugatwitikana ugi ithu twaguthaitha uguo mwathani twitikitie ni utuigua na tukiumagara mwathani twakuhoya uthie na ithui owe watureka tumagare mwathani no yo kureka tuinuke riu ni ihoya ritu uria tuma mucii na thayu no guo turi ucoka na thayu aria maumire Kenya na thayu me mabururi ma nanja uguo noguo magacoka na thayu uguo niguo twaratha no uguo niguo twaria mwathani rucini rwa umuthi heana thabari njega heana gucoka kwega hwaini heana mbeca oni andu aku miaramano oni andu aku kuria mekugacira na oni andu aku utugi in Jesus name we pray na maritwa manyuma ndiko ikenero ikundu mweri na tataita murikaga kana riua rikanengerwo wathani kimuri giakuo Ngai Jesu na roho kimuri giakuo Ngai nie njitagwo Pastor Ben na ni ciehanda thinacara cia kiroko.